Watho wa kũgathĩka marĩhi mĩgũnda-inĩ ya freehold kaunti-inĩ ya Kiambu wahĩtũkirio rungu rwa ũrĩa warĩ ngavana kaunti-inĩ ĩyo William Kabogo mwaka-inĩ wa 2016, na rĩu kũrũmĩrĩra ndereti hiũ ĩgiĩ gĩcunjĩ kĩa mĩgũnda ya freehold gũkorwo ĩkĩrĩhwo magoti kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna wĩgiĩ mĩgũnda. Ngavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩanĩrĩire kweherio kwa marĩhi maya. Wamatangi augĩte thirikari yake nĩ yandĩkĩire mbunge ya kaunti ya Kiambu akĩendekithia mĩgũnda yothe ya freehold ya ĩka 5 gũikũrũka na ĩtarahũthĩka gĩbiacara yeherio ithabu-inĩ rĩa mĩgũnda ĩrĩa ĩbatiĩ kũgathĩkwo magoti. Gũkũ Kiambu hatirĩ cira ũngĩ wetereirwo. Watho ũcio wa mĩgũnda wahĩtũkirio mwaka wa 2016, wahĩtũkĩtio nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ ya mbere ya gavana ũrĩa wa mbere wetagwo Kabogo, na wahĩtũkio wahĩtũkagio tondũ nayo thirikari nene hĩndĩ ĩyo nĩ yahĩtũkĩtie watho ta ũcio. Wahĩtũkirio mwaka wa 2015 kũrĩa bunge ya National Assembly. Tiraigua ũrĩa kũrerwo, ithuĩ tũthikagĩrĩria ground, na koguo tũtigwĩtĩkĩra wiki ĩno ĩthire watho ũcio tũtarĩkĩtie naguo. Nĩ ndĩraiguĩte andũ angĩ makiuga no magĩe na mũrũrũngano nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Rĩu niĩ ndĩkĩmere ndĩ ithe wao, ũhoro ũcio nĩ ndaheo na nderwo nĩ ũkũhĩtũkio, kwoguo mĩrũrũngano ĩyo ndĩgekwo. Hamwe na ũguo, thirikari ya Wamatangi nĩyo yendekithĩtie marĩhi ma mĩgũnda maikũrũkio kuma gĩcunjĩ gĩa 0.25 ũrĩa wendekithĩtio mwaka-inĩ wa 2016 nginya gĩcunjĩ kĩa 0.15. Kuma next week, tondũ marũa already nĩ manengerane thĩinĩ wa assembly, nĩ magaikara thĩ assembly yacoka macire cira ũcio, maũndũ marĩa matarĩ mega meherio, ona tiga kweheria ona kũgũithagũithia marĩhi nĩ tũrabangĩte ũrĩa mangĩ mekũgũithio. Ona hingo ĩrĩa watho ũyũ ũkweherio, ona gĩkorwo he handũ watho watanyĩte kana wagwetete marĩhi mana mekweherania nao na ũhoro ũrĩkũ, na gũtirĩ mũndũ ũgatunywo mũgũnda wake. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Godfrey Mucheke augĩte mendekithia maya marĩ mbere ya kamĩtĩ ya mĩgũnda, akĩonania mwĩhoko wa kamĩtĩ ĩno gwĩtĩkĩrania na rĩendekithia rĩao. Tũrauga watho ũrĩa wekĩrĩtwo wa 2016 ũrĩa waugĩte nĩ ũkarĩhagia mĩgũnda magoti, ũcio watho tũraũrĩkĩria wiki ĩno, na nĩgetha gũtikanarĩhwo ciringi ona ĩmwe. Na ndĩmũcokerie ngatho tondũ wa gũthikĩrĩria andũ a Kiambu, nĩ mararĩ na kĩeha mũno na ũhoro ũcio, na niĩ nĩ njũĩ nĩ ũhoro ũramagia, koguo njokerie ngavana wa Matangi ngatho. Kwa ihinda aikari a Kiambu nĩ makoretwo makĩrũrũngana makĩmenereria marĩhi maya, ũkinyanĩru wa marĩhi maya kĩwatho ũgĩkĩrĩrwo nganja, kuona kaunti ya Kiambu ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra watho wa tene kũmenya mũigana wa marĩhi marĩa mĩgũnda kaunti ĩno ĩbatiĩ kũgathĩkwo.